Ciumia ithatũ hĩtũku, Minista wa mathako Amina Mohamed nĩeranĩire mũbango wa ũhotekeku wa gũcokereria kwa mbĩtĩka cia mathako matiganĩte gũkũ mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19 makĩria andũ kwaga gũkuhanĩrĩria igĩthingatwo na kinyi. Mũrũgamo ũyũ nĩguo warahũrĩte mwĩhoko wa athaki wa gũcokereria iharo-inĩ kuona gwa kahinda ka mĩeri 7 matikoretwo magĩthaka. Ithuĩ ta Griffon tũkenete kuona atĩ timu yothe tugeretie gũcokereria mazoezi miharĩrĩria-inĩ ma rigi ĩrĩa tũrorete kwanjĩrĩria. Ndona athaki akwa kana athaki a Griffon nĩ mejikakamwĩte mũno na mena morale ya kwanjĩrĩria ligi. Tunataka kurudi kwa ligi, tunataka endelea na zoezi tu kama kawaida na tunajitolea kila mtu, ndio sasa ligi kirudi tuende hiyo division 1. Kwa tumeregister kucheza Premier, lakini juu saa hii janga la corona likatokea, saa tungeweza kucheza, shule zikafungwa, tukarudi nyumbani. Sasa mimi kwa naonelea hata rais afanye kitu tu kwa hiyo maneno ya janga hiyo. Nĩtũcemanĩtie na timu ya mũbira wa magũrũ ya Nyahururu Griffon FC kũrĩa arũgamĩrĩri a timu ĩno matũtarĩirie ũrĩa mambĩtie kwĩharĩria kwa ligi yao ya kĩmera gĩũkĩte mbĩtĩka-inĩ cia FKF division ya kerĩ. Expectation ici twĩta Griffon turenda ligi ĩkĩanjĩrĩria tukorwo twĩbangĩte wega, tukorwo twĩna structures njega mwena-inĩ wa timu, tukorwo tũgĩcaria ũrĩa tũgũkorwo tukĩparticipate ligi ya division 2. Sasa grao kiingia unapimwa, basi ukishapimwa unaingia, unaezosha mkono, then unacheza, then mafans ndio saa wa maintain social distance, jao tu wana watch. Athaki aya maruga mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 wa ligũ inene kuona atĩ thutha wa mbĩtĩka ici kũrũgamio iharo iria mathakagĩra nĩ ciatiganĩirio na rĩu marenda thirikari cia matũra citabanie mĩhang'o ya gũcithondeka. Before ianze hiyo tu story ya kiwanja kwanza, na mtusaidie na pia matools za kucheza ka boots, jersey na etc hizo zenye tunaweza hitaji kwa kiwanja time of anything. Hata first aid kit pia mnafahamu tu organize. Ũndũ ũrĩa tũngĩchallenge na county government nĩ kwaga gũkaga gũtũrora ta athaki thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. Athaki marokire maratema nyeki ĩno na twĩna ministry ya sport thĩinĩ wa Laikipia na andũ arĩa magiye gũkorwo makĩmaintain kĩharo gĩkĩ. Tũkamachallenge tukamera mokae kĩharo gĩkĩ tugoka tukamaintain kĩharo gĩkĩ nyeki ĩkarengwo. Gũkĩrĩ ũguo no marenda atongoria gĩcigo gĩkĩ kũmahũra njeki na kĩgĩna kĩa mathako oro hamwe na indo cia gũthaka ta uniform na mĩbira ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria cioneki ciao. Mũgĩkũyũ augaga gweterera ti kũinaina, na thutha wa gweterera gwa kahinda kanene rĩu athaki nĩ maronania nyota ĩrĩa marĩ nayo wa gũcokereria kwa ligi itiganĩte. Ngiribotere Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.